I just need 4 shots only. Yes. Nego situra. Nego situra. Yeah, did I? Ni nego situra. Fio. Nego. Akorone kuweza na leo. Let's go. Aya. Oenda kuga. Sadeda kwa gurutire. Dutira ma. Oh, dutira. Gurutire. Dutira ma tawo binda. Dutira. All right. Murata wako, twego kumwena wa Rumuruti. Turehire andu nigetha moke mone buroti guku mwena wa Rumuruti iria turendia 100 by 100 at only 100k. Yes, buroti ya igana kwa igana niyo itagwo quarter acre irendio 100,000 riu rimwe. Andu macanukite no kuhuria marahuria. Ni wega twendie kindu ureyonera. Kira kingenia ni ati tiri wa guku ni munoru, kwina migunda mithaka, wenda gukuria marenge, aria mendete miembe, aria mendete makorofia, aria mendete miti ya matunda ma thakame ira kura kuigana ni mena tiri muthaka. Huku mwena wa Rumuruti ndona ni kwega tondu ni gwina migunda miega ya urimi, na tahare uguo hena avocado, haha hena marenge, na no hakuhe na bara haha, ona ndukurima kilomita imwe no hakuhe na bara. Tondu guku ni kwangenia muno, rakora kwina mirenge minene igana kurema, na ni kundu fertile, ni kundu kwitikirite urimi, na makiria mugunda uyu nduri haraihu na barabara. Na rekei ndimwire Rumuruti town ni town ikurite na gikiro kimwe kinene muno, na guku ndirakwira ugitiri ni tosha, ndukaiwe wina wasiwasi gutiumagira ngui ni tondu na mundu angihite arute ngui iri rigoti haha kana atia. Kumbe ndukaiwe wina wasiwasi uyu kunyitira buroti yaku gukuri uko wiganiire, kwina mathukuru, kwina thibitari, kwina makanitha, kila kindu ungibatara. Reke ngure murata wako sanuka tuhurire namba ino haha, tuhurire namba ino wigwatire mugunda waku buroti maguta. Yes. Yes, morning Paroma. Morning, sir. Yes. You good? I'm good. Unaendelea na kazi? Kabisa kusafisha tu huku. Yes. Safisha kabisa. Kabisa. Otherwise kazi inaendeleaje? Kazi iko fiti kabisa. Kuna shida yote. Kusafisha tu. To make sure everything iko poa. Madam jana alitoka, alishinda hapa. Madam? Alikuja. Akatoka. Alafu akarudi tena, mimi sikumuona vile alikuja sikumbuki vizuri, lakini nilimwona alikuja na haraka sana karudi hapa. Okay. Sawa. Fanya hivi. Muite. Okay. Ndiye na muita. Okay, sawa. Kelia ngava baba. Hande rona haria kwira gwa thuri maitho kuona kaje kiririo mwe. Rĩu Mr. Kelly buroti icio cia Rumuruti rĩ nĩ bei njega 100,000 quarter acre. Na andu ona he andu akanitha maranjirire mekuoya na no tukumatwara ni wega andu makona kiria maragura. Ni tutiendaga kwenderia andu riera, reke mundu erorere kiria areka atia aronda. Ni tukwaria. Yes, morning my wife. Morning. Hi. Yes. Tuthimo tuingi. No muhakariri tukirute wira. Otherwise we kuraria wega. Ndi kuraria wega. Ona ni ndi sawa. Niguo. Ndokira no ndirakigwa
Mugongo. Mugongo ni raturo na ndenda guthi thibitari. Migongo ni yaturire. Especially ya atumia. Yaturire. Ndenda guthi ona konoto massage hanini. Excuse madam. Sinikoteza kuvaa hivyo. Sinikoteza kuvaa hivyo. Yes madam. Ebu kwenda. By the way, ebu kuja hapa, come back. Nitakufuta kazi wewe. I can see you don't have respect. Wewe na neki urarora. Niya niko ndĩrarigwo TV ĩno rĩ. TV ĩrĩkũ? Wenda, just go. Niki gĩgũtũma marehe ndeto ta ici TV-inĩ. Acha ndũkũrora TV wewe ni madam ũcio urarora. Niĩ nĩ TV-inĩ. Ndũĩ athuri nĩ mendete kuona, kuona kĩ uramũrora nĩkĩ niĩ nĩkĩ itarĩ. Movies cia Nigeria nĩkĩ mekagĩra nguo ta icio. Imagine job ndũkende tũhĩtani. Sorry, I'm very sorry. Rĩu rĩ, niĩ nĩ gũthiĩ thiĩte. Thiĩte Rumuruti. Muthuri na murata witũ nawe ũgwĩtwo Ken rĩ, ũrĩa twĩrĩgaine nake harĩa switch rĩ. Nĩ twamũmena, ũrĩa Ken wa Nyambura. He broti arendia kũrĩa Rumuruti. Broti na nĩ twĩrĩga ũcio na Saturday twari kũ. Ici rendio 100. 100? Kuota yake rendio 100 rĩ. Rimwe. Rĩu nĩ kuo ndĩratwara andũ kanitha. Rĩu werĩ, ũkĩrĩ wa kamwe kweri. Aca ndirĩ wa kamwe. Wewe ũkĩrĩ wa twĩrĩ gũthi na igũrũ. Tũburoti. Atumia tawe tia kamwe. Kogo nĩ ũgũrĩire. Nĩ kũgũrĩire. Na ĩna title. Ĩna title, nĩ mũgũnda wĩna title. Ũguo ndikwenda tũtiendaga kwenderia andũ kĩndũ gĩtarĩ na title. Icio very genuine. Genuine plots. Na yakwa ũre. Na rĩu andũ a kanitha maranjĩra mekwenda kũgũra ĩka 15. 15. Na Rumuruti gũkũrĩte biũ. Nĩ twambe twĩnyitĩre. Andũ matano etanathira. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩkuo ndĩgĩthiĩte. Nĩkĩo gwĩkaga rĩu na gũkũ. No rĩu rĩ, ndũgũthi ningĩ ma. Nĩgũthiĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndirakwĩrĩte gũkũ kwĩna shoti. Atĩ kwĩna kĩ? Gũkũ kwĩna shoti. Kamũtumia ũyũ ũtarĩ haki. Rũcinĩ ũkandokeria horo wa shoti. Nyamazisha hiyo mdomo. We yani wagĩte wĩra wa kũruta wĩra ũrĩa ũngĩnjĩra rũcinĩ tũkĩrĩte nĩ horo wa shoti. Nĩ na ndũrathikĩrĩria na ndũrareka ndĩ. Tamba ũnjĩre atĩ wauga atĩ. Ndakwĩra gũkũ kwĩna shoti. Na rĩu horo wa shoti rĩ, ũrohe horo wa shoti rũcinĩ nĩkĩ? Aca tathikĩrĩria Njogu. Gũkũ kwĩna shoti cia thitima. Nĩ shoti cia thitima. Sitting kwĩna shoti. Sitting kwĩna shoti. Riko. Nĩ shoti ĩmwe. Riko kwĩna shoti ĩngĩ. Riko kwĩna shoti ĩngĩ. Haya haha gwakiesha wood. Haha gwakienda kia. Ndĩragũthũ. Kwanza nĩ ndĩranjĩrĩga kũgũthũ. Hena shoti kwanza. Haha shawa. Haha shawa. Icio nĩ shoti ithatũ. No rĩu shoti ĩrĩ rangia mũno. Ĩrĩ rangia piũ. Nĩ shoti ya bedroom. Bedroom kwĩna shoti. Njũru. Rĩu icio nĩ shoti 4. 4. Shoti 4 na bedroom nĩ kuo mũno. Kuo mũno kũu. Cianjĩrĩirie rĩ shoti icio tondũ. Shoti icio ciambĩrĩirie ta mĩeri 3 mĩhĩtũku. 3 months. Na Njogu niĩ ndingĩkwĩra nyũmba ĩna shoti. Ndwendaga gũthikĩrĩria mathimo akagwetha wĩra. Ona ũgĩthambie ndakwĩra ũrore horo wa shoti icio. Rĩu rĩ nĩngũkĩaga gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ na shoti no mũhaka mũthuri no mũhaka agathiĩ kamwe. Ta rĩu ũguo ngũigĩte rĩ nĩ kumaga. No rĩu kũrie akorwo ndĩrarora horo wa shoti rĩ ndũngĩkora ngũthĩtwo shoti. Rĩu ngũgĩka ũguo rĩ rĩu niĩ tinie ũhoro wa mũtumia mwega ti ũrĩa ũheaga mũthuri ũhoro wa shoti. Niĩ ũreke ngwethere indo na kũu. No igua. Niĩ ndathiĩ ndagwethera rĩ rĩu niĩ ndũkaheage ũhoro wa shoti tafadhali. Wenda tũhĩtanie ũhe ũhoro wa shoti. Koguo ndĩte fundi. Rĩu nĩ wĩte fundi ũrĩa ũgwĩta tondũ rĩu niĩ ũhoro wa thitima niĩ ndiĩ ũhoro wa thitima rĩu niĩ. Ũmenye rĩu nĩ fundi ũrĩkũ ũgwĩta oke ithe ndũiga nĩ shoti 4. 4. Shoti icio 4 rĩ athondeke. Ni sawa niko ndumina beer. Beer, money is not an issue. It is like tissue, and you know it. Yeah. Pesa nĩ ngumaga. Asha. No rĩu na mbere ya maũndũ mothe rĩ na niĩ nĩ ngwenda nyambe ngũhe mũtĩ itanathi. Tondũ nĩ ũru mũno gũthiĩ itakũhete mũtĩ. Mũtĩ? Ũrenda kũhe mĩtĩ igana ũmwe kana ĩrĩ? No ngũhe rĩu rĩ mũthuri mwega rĩ ndaheaga mũtumia atĩ mũtĩ oro ũguo. Rĩu reke ngũhe mũtĩ. Reke ngũhe mũtĩ tondũ rĩ nĩ ũru mũno gũthiĩ itakũhete mũtĩ. Ma. Tahe mũtĩ ũcio ma. Rĩu rĩ nyita mũtĩ. Na please tafadhali tabotige. There are conditions. Ti kũhe mũtĩ ũcoke ũthiĩ wethe mũtĩ ũngĩ na kũu nja.
Wanyita. Acha kale muti. No, atumia muraheo muti mugacoka mugathi mugetha muti ungi na kuuja. Ni uru muno. Acha ni ndiethaga muti nja. Ndwethaga muti nja. Acha yo wakinengera. Ti ko he muti ucoke njigwe ni thire gwetha muti na. No ruthi no akurahe muti umwe ongera muti ungi. Riu ri reke nyambe nguhe ucio nigetha hwaini ri. Yo kuhe ungi woka. Kuhe ungi ndoka. Oh, thank you. Ndaima rumuruti. Thank you. Na please uthikiririe hau ndakwira. Umenye horo wake. Wa gwetha muti ungi na kuuja. Ana ndigetha. Na ndakuhe. No indu ni gwendete. Riu ri nie kireke ndigithie rumuruti. Ndukireke kai babe. Ndureke ngurehere breakfast. At a breakfast? No, I don't want breakfast. Really? Githati kiega. Atirere ngurie njogu kiuria kimwe. Nere twerega kurianira nawe breakfast. By the way. Nere. Ni tene. Garuga breakfast o he rucine nginya njirega kuruga matumbi mangi haha gikoranga ni wa matiga raji ngi wirega guka ngiruga pilau wegeria wendete na kaguku ukimitiga kindu kiria kirandura pio njogu mama ni kurega dina yakwa njogu ukarega dina yakwa pio nie ngarega dina yakwa dina yaku renda kuga ni ndegete ndakwira njogu ngahaririria dina wega na ndu na mutumio kari saitani uri ku kurokeire rucini tondu riri ndakwira njogu ti saitani ne saitani tondu riri wamberirie na shoti riu ningi urari horo wa dina ndirakwira dina sapa ngiko dina, it's called a dinner athungu meta sapa dinner kotaranyita we nawe njogu na we ni wakurire ne dina iyo ni yo atire ngigugaga to we nayo wiciragia uru uguo nie ngwiciragia ni dina ngi riu reke tugiki atiriri dina iyo ri reke ndige kuri umuthi tondu riu na tina uru reke tuonane kireke ndige kwire sawa kireke ndige kieguo baby na tina uru umuthi ri ni ngugerie njuke tene nigetha ndie dina iyo kindu thaa 8:30 cia utuku ni ndugaga yani njogu thaa 8 cia utuku koguo ri nyinukagira thaa 8 thaa 9 uka kuria dina riria ciana ikomire mwana ume ni kuingia saa 8 cia usiku no augire ni katiba iri kwandikitwo uguo akira muhaka twethe indo no muhaka twethe no ndakwira njogu thie na mbere gwe ngaruga irio ukaga kuria we thie na mbere gwika uguo kiria ngiria kinene kumoja utajua ujui kiria riri tumae twa macungwa kana kajuici niko ke ngurehere tukajuici niko ke nie saidi na bata na no wa cardinal urore hau muno atumia leo dina mwe siragia rudi twesiragia horo wacio wewe unaona tu dina lakini kuna mahali kwingine tunakulanga hizo dina nyinyi hamuoni hivyo rudi tulia dina noti sio leo rehe la kurera kabisike kakahana tani yelo tani niguo nuna gorode sawa ukoragwo we sawa ndire kuete haha ruracio ndiateire ruracio ri ha ndiateire cheers nya ona he mururacio ndirari MC turona muhiki uria turagura ri na ithuĩ turohiga na ithuĩ matikihiumbagira andu na macuka marakiuga tucagure muiritu witu hau ithuĩ ri turahetirie maita maigana matatu tondu muthuri ucio nĩ ndamwĩrĩte ahikirie tothima ng'ang'u niki tothima ng'ang'u nĩ wahikirie onake we mwenyewe ri ndaramumenya gatagata-inĩ wa andu ariku tumundu kwanza toto tuiru ithuĩ na ithuĩ turoigire tukineana ruracio ri turekirire box cigana 5 turamera cagurai ruracio rwanyu hau mbeca box imwe hau ri niyo ina milioni iyo emwe ya ruracio ay cagurai nagawe mundu mugi we box imwe maracagurire ri maracagurire na mbeca nyingi we niona kiria kingi na hiyo na roire mbeca cigana ciringi 25 nicio turaigia njogu we wana ni kiria kingenagia ri no ya daylight skin ni na thitima ingiura ri ndakimurika nyumba nema kana ingiruga ngima ri kwage nyeni mimi ni mboga nema ngima ngarianiria nawe no njogu reke tu twarie ma no na hau hadi na ndakwira urore fiu dina ndigũcoka ha kũruga ũkoka ngakora irio ũrĩa njikirie rũcinĩ no anyita niguo hĩka wakora nyua kaihenya atĩa twarigie rĩu nĩ tũkuonana nice time reke ndathiru muruti okay bye bye good day okay rĩu marĩ
No guthondekera shoti ma. Muthuri wakwa ni ucio ni uma ndamwira horo wa shoti. Ona ndai na shughuli. Teke ndore haha thimu-ini ino. No githonde. Tareke. Who is the best for these shots? Dikiaga. Eni. Kehurire Mugai. Mugai is the best. Hello. Mugai. Niradirikana. Twagicamanĩtie nawe harĩa mũkawa wĩtagwo switch na ũkĩnjĩra nĩ ũthondekaga nĩ ũndira na maũndũ ma shoti. Nĩ Gathara-inĩ. Nĩkĩo ngĩndiganĩrwo ũguo nawe. Ngũkĩendaga rĩu tũbange ona akona rũciũ kana ona ũmũthĩ rĩ. Uke gũkũ kwĩna shoti mũno nyingĩ kwanza. Mũthĩ. Ndwagi ko changamkĩte atia. Okay, ni sawa reke rĩrĩ. Reke confirm mathaa marĩa ngũgĩkorwo ndĩkĩrĩ arabu ngũhũrĩre thimũ. Ndũkae gũka magũkũ shoti iria ikuuma. Kwanza rĩu ĩrangia mũno Mugai witũ rĩ. Ĩyo ya bedroom. Ĩyo shoti nĩ rangia piũ. Thank you. Oh, thank you. Okay, rĩu reke ngũhũrĩre thimũ thutha ithaa rĩmwe. Ngwĩre nĩ ha ngwĩrĩre mũrango na floor nĩ ĩrĩkũ ũgũgĩũka. Okay, thank you. Mugai ni akena. At least Mugai mani arathikiriria. Ndamwira horo wa shoti ona ni njega muno. Yes, come in. Who is that? Who would be that? Karibu sana. Horo. Haya, karibu ndo wa shoti. Uko kuna shoti. Yes. Welcome dear. Karibu sana. Niko mushie. Good. Na wewe wayo hamono. Niere, niko wado shoti ri. Ndikekiria ndaka igatu. Niere, ni ndikaraga haha uguo i. Kiscroll rhythm ndarikana ni wahete namba tu ya switch. Muthenya uria. Kwani aka last week. Ndu ndauga reke nguhurire. Toguku ni Mugai-ini ndina thina wa shoti. Shoti ni ndicina hau. Riu shoti ici ni ingiete muno. No ni reke ntukwarariria horo wacio. But before twarite muno ri. Let me serve you a drink. Niguo. Kegure drinks. Ni ndicithorekaga drink rero. All right. Shoti tu tagu hado hothe tugathie. Ino ni agira makiria shoti. Ino ri. Mr. Mugai. Yes. Karibu ka drink. Drink kagetagwo ka red wine. Yeah. Kana ga champagne. Ndagakarete otawe. Cheers. Ule. Ni guku kwina shoti. Kila mahali kwina shoti. Nikuo. Na riu ni kindu kiria kirahe stress pio Mugai-ire. Muthuri wakwa ri. Muthuri wakwa ndimwendete muno. No muthuri wakwa ndamwira horo wa shoti icio. Kana shoti iyo. Ndari na shughuli. Kwanza riu kiria kirandu utukwa kinya.
Akinya kwa samatha mari kwenda thaa 8 akiuga toko mundu akiuma we wira akimukiria akimwira ati ithe wa Karo kwina shoti ithe wa Karo ni akunjigua ndangeigua agakoma rucine taguo kare muthuri munanu atia mundu mwega ndangeigua just imagine ndathikagiriria kare muthuri munanu atia riu horera rucine naguo ri akiuga riu ndimo prepare to nyuka breakfast ndimurikania horo wa shoti iria ni ukumenya ginya breakfast ndangenyua ngamwira horo wa shoti ndaraigua riu ginya nie ni ndigito uria ngwika kare muthuri gitegemenya ucio ginya nie ndiu ni ndigito uria ngwika tondu riu ma imagine mundu mwega ukara shoti serious wira mwana wagita shoti uguo hana ni kio ni ndamu kuhurira mundu tondu ni njitikitie muthuri wakwa no arore shoti no arore horo cio wa shoti no ndauga nguhurire thimu ni shoti ni ndoraga biu indo njega ndoraga shoti wega biu gukorora biu rukaigwa na thina ni ndagura ni shoti guthondeka biu thondekaga biu nona thondekaga biu tareke nyambe ngwire ni wangora na stress rucine ri agiukira okoha kamera riu ithe wa Karo ri guku kwina shoti ene ukumenya o ile thimu athia kiaragia asa muthuri ucio waku ri ndaremenya ndoikirie nakio nira kwa shoti ni guguthondekera na nikio ndoka ni guthondeka ndu ndothia indo cia guthondeka ni shoti guthondeka piu ngunyitie wega biu kinya haria riri nona haria ho ni ngunyitie ndukaigwa na thina tunywe kawaini hanini pega kanika hea mundu mahanja cheers nagenia Ule kegwiri ndumwe nona thuri ingi nona kwa sata gigi yakwa kathuri mahanire atia gigi giakwa ri ti athuri gi matimenyaga horo wa shoti kwa sata uyu wakwa athuri me ukije miaka iho ya muthuri ucio waku ri matikombe kiro horo wa shoti uyu ndoyo horo wa shoti na hanini wakwa kwanza ndoyo horo wa shoti riu ri nikio ndagwita nira ndakora atiriri ni shoti ndio gucinyitithania ndakora ndoka tuje mutoko nyitithania nyitithania garora kunyitithania view na style ciothe nende ala nende wengi guti style tamenyaga ciothe nende ciothe kunyitithania ciothe kaimo we uragenia ni kinya guthegetha no guthegetha guthegetha ndo gwitikia koguo ni guthegetha shoti ga piu yo cithegetha piu ya githuri giki gikuru ona to jigua tukiaria ri to benten ri jigua aya he food dari nake ma agenyita kiria mathegetha go agathegetha sideways nitadaghomeire agathegetha yani agatiga shoti iyo ni agira ndakora ndaghomeire guthegetha ni guthegetha ni njoi biu ngonyitithania ciothe nyitithanie miena yothe iguru ndiuga nyita kinya iguru guthegetha tu we na ni rangenia muno tikugo atiriri ndanda kunja shoti ni cigana ciguku riu guku ri shoti ni 4 ndiramenyete shoti nyingi ikumigo cina iguru menye iguru guku na ndida I don't need any other shots but I need only 4 inya tu yes tutingiongerera acadenda inya ni ngota ndako inya ni ngota yokota inya ni njega biu ndako inya ri ndakora ni gwitikia ni ndicituraga igaturika shoti ya ndenda inya ni ri ngucitura fio ndakora gore ngucitura guku kira ni kira kiragia ri I just need 4 shots only niguo yes ni ngucitura hiwe nawe niki ngucitura ba niki ka temperature yaku igoturwa thaisi igaturwa thaisi ona thaisi no twambiririe ni tuciture ni tikende citura tu na muno ri wambiririe na ya bedroom ya bedroom igutura githuri kiu na kio githuri giakwa ri giti ota mundu mwega ndakora githuri giakwa wira wakio no haro mathimo migunda ojire mugunda ri ni uri uka guthondeka shoti migunda ati anga ya Keni anga yao mugunda ni ukurora shoti iria cirendekana nyumba eno gitwambira
Tamaka muthuri ucio ni ndakarĩtie and I'll have to divorce that man immediately. Mudivorce. Ni ndĩrorĩra thĩ. Imagine ndĩrakwĩra ona ndurani na ndeka ithano ũtathikĩrĩrie horo wa short icio ndĩrakwĩra rĩ. Na muthuri wakwa na mana ndĩmwĩra ũtukũ na mũthenya mĩaka 3 horo wa short. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ndakwĩra horo wa ma. Niĩ short gũthondeka biu. Ndũgecirie horo wake rĩngĩ. Nĩguo ndakwĩra. Hita cheers ni ũndũ horo ũcio. Cheers darling. Kemwa samari. Niĩ natiga ũguo. Mauga ngani kawaini gaka no ni ndĩigua ndambia kũigua rĩu mũtũrithio rũrũ. Akena ũndũ kararehe. Ndĩigua ta ndĩreka rĩrĩ. Ndĩigua thorĩa. Kiũndũ gũthondeka short ile kwagĩrĩire. Nĩ gũthondekithia wega biũ wega. Icio ndakwa ndathondeka ndũgwĩtĩkia. Serious? Oso titha. Akorwo nĩ kũhota rĩ. Haya. Ora kũjira andũ aitũ matũgwagĩra short gĩthemba gĩkĩ. Come on. Atirĩrĩ, ndagwĩra short gĩthemba kĩu. Rĩu rĩ. Niko sadeda kwamba ngurutire. Ndutira ma. Ndutira. Ngurutire. Ndutira ma na ũgĩtha. Ndutira. All right. Hey. Majira ni kuhotana na short nya. Ndahũra nacio kũhũra nacio. Iya ndahũra nacio kũhũra nacio. All right. Kire ngurutire. Nĩ kũgũrũ. Wah. Ire no kũbwo mbĩtwo. Ni. Look our minds. You ready? Ni. Kũrĩruta rĩ. Ni. Kũrĩruta rĩ wamba kũthigwo. Rĩu rĩ. Nathikĩrĩria. Gũkwĩra ũhoro wa short ĩno. Short ĩno yambĩrĩirie haha. Nona ha main switch ĩno. Gatwara nĩ ũhoro wa short ĩno. Ĩno ya thitima. Koguo tongũrie terere mũngai. Icio ciothe tũkwaraga nginya sitting rĩ. Wewe gwĩciria ndĩrakwĩra ũhoro wa short. Nĩ kwendaga short gwĩbũakaga ũhoro. Please. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Short yambĩrĩirie haha. Na nĩyo ndindangira ũhoro wa mũthuri wakwa tondũ ndathomeire. Wewe ndwĩkĩte electrical. Ciothe. Muthuri wakwa ndathomeire. Rĩu nĩkĩo ndĩmwĩra ũhoro wa short. Akagũtindanĩra nao tondũ ndoĩ gwĩka atĩa. Short ĩthiĩte haha nona haha. Haha hena microwave ĩno. Nĩ dangerous mũno. Hau kwanza nĩ horu thiaga gũthiĩ gũka gũthwo short. Ona microphone ĩno no ĩkorwo ĩna kĩrĩa. Ti microphone nĩ microwave. Alafu rĩ tũthiĩ bathroom. Ngĩthiĩ gwĩthamba ndakia switch ĩyo. Niĩ ngahũrwo short ũru mũno ĩtagũthia nginya thĩ. Na nĩkĩo mũngai rĩ gwĩtire tondũ nderĩtwo wĩ bundi mwega mũno wa gũthondeka short irĩkũ. Ona mũndũ ũrĩa wanete namba yaku rĩ mathire wathire gwake ũkĩmũthondekera short ciake kũu ciothe ici cia thitima. Na niĩ ona kĩrĩa kĩamba ngeka atĩ niĩ arũme aingĩ they don't know how to turn on the switch. Mimi nĩ ndandũ moĩ gũ turn on. Matirĩ gũ turn on rĩu rĩ nguonaga wambe wewe nĩ ũgũka igũrũ kana niĩ njũke thĩ kana no ndũke igũrũ tũtirĩ tũtambia. Okay nĩ ũgũka igũrũ njũke thĩ nĩgetha ũthondeke short ĩno. Short ĩyo rĩ yendaga mũthuri igũrũ mũno nĩguo ahote gũthondeka gĩkũrũke wambate igũrũ. Nĩguo. Right. Hithi igũrũ nĩgetha rĩrĩ. Wande igũrũ. Igũrũ rĩ nĩngũhotana nayo ona gũtuĩka. No menyerera nawe ndũkae gwĩka atĩ nyamũ ĩyo ĩna kĩrĩa kĩ short njũru mũno. Haha menyerera ndĩkae kũripũka. Kũripũkĩra. Rĩu ndĩ haha rĩ ndĩ haha ndĩ mwarimũ. Ndũkaigwe na thĩna haha ndĩ na ndigiri ya rĩ. Kagotiga kako nĩko ũthondekaga. Thauti harĩ warutia wega rĩu rĩ short ĩno rĩ niĩ short ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩkĩngia. Ona maita marĩa maingĩ ngũhũrĩire thimũ rĩ nĩ short ĩrĩkũ?
because of most of men they don't know how to turn on the switch. Niguo athuri acio ari kare uri atikorogo mo horo wa shoti ici andu re mo horo wa shoti ici ni mafundi ma thitima na ni shoti ciothe omenere ukimenyere tukae weka atikiria we bazu ni thomeire shoti niendaga kwauru mundu akaura ukaura wega wega muratiga hari ri no yende gukoya niguo hote kumiaura wega ukaura ukamiona thiini wega niguo hote gwika atia uthegetha kosa ndĩrenda ũthegethe gũkĩte atĩ nĩ gũthegetha atĩ anga kando thĩinĩ ngũrũ kando mwena thĩinĩ ũthegethaga tũstailu tũingĩ tũu nĩ nyamũ ikoragwo ĩirĩte mũno ũthegethe nginya yũke wega rĩu kũgũtha rĩngĩ rĩu rĩ ndĩrenda kwaca gũnyene rĩa ũthegethaga nĩ ũnjĩrire nĩ ũĩ gũthegetha piũ okay rĩu nguona atĩrĩrĩ just calm down. Tugona tobe tutigana na horo wa switch ino kana short ino tobe tudil na kiria switch ya bedroom no uri kinyanira ni ya bedroom na ni ya pio ini tazo kodi dai makite dukana makie ini okara utobe tudil nayo ino ni ukodi nayo later. Okay, all right. Davegeda. Yes, Paroma. Habari yako mdosi? Niko poa. Uko salama? Sasa kuna file imeacha. File? Imefanya nilikuwa kwa safari ikabidi sasa nirudi. File? Na sijaona file mahali popote. Unless ni kuangalie. File iko na matitle deeds mingi. Ndio nata. Nani hawa? Acha nikwambie mdosi. Sasa usiambie madam. Mimi nimeshinda nikisikia tu shorts. Ati? Shorts. Sasa kuna mwanaume alipigiwa simu na madam. Madam rudi hapo kwa kupigiwa. Akapigiwa simu na madam. Akaongea na yeye ile temu ilitoka. Akakaa kuongea na yeye. Alafu mwanaume akakuja wakaongea hapa. Mimi nilikuwa nawasikiliza nikiwa huko ndani. Acha nikwambie. Kukaka nikaona wamevurutana wameingia wapi? Kitchen. Wakavurutana? Wakavurutana. Nataka hii maneno iko katikati yangu na usiseme ni mimi nimekwambia. Saizi wamekuwa huko ndani tunasikia shots na kucheka. Ngoja kidogo. Ninakuambia wanaongea mambo ya shots. Shots na wanataja shots walianzia hapa. Walianzia shots kaenda huko ndani. Walianzia shoti hapa. Walianzia shots hapa. Mmoja alianza kutisha shots kitambo. Kwa simu akakuja yule mwanaume akakuja. Akaitishia shoti hapa. Alafu wakaenda wakaitishia. Sasa madam aliamka akaenda. Simama hapo. Kuja roga mai hapo. Damona roga mai hapo. Inawaka roka inago. Ndio nimekwambia. Sorry. Mwajiririe kuheana shoti ri. No muthi. No muthi. We urorete ukona hatiri undu ndirahota. Hatiri horo wa shoti ndirahota ukona weti uyu. No geta mundu wa thitima. Among other people and my career ugeta mundu wa thitima. Mundu wa thitima. Ndagetha biu.
Soti urathegera biũ. Twathegera. Ĩrathegera. No njũragire. Ndakũra atĩrĩrĩ. Inoka. Ĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Mũngai. Atĩ Mũngai. Ĩ wa Soti. Atĩ wa Soti. Tamba ũrehe Friday ĩno. Oi please kĩra gũtiana. Ekũrĩra gwĩkaga mũthee. Ekũrĩra gwĩkaga. Mũthee ndagũthaitha kĩanguonie. Rekĩa oi please iguoria gwĩkaga. Nĩkĩ ũgwĩkaga? Niĩ nĩ Soti gũthondekaga. Tũgũthondeka. Na Soti waku nĩ cigana nĩ 4. Sotinya. Sotinya. Nĩ 4. Sotinya gũkona ndũngĩconoka. Atĩ nĩ thegethete. Atĩrĩrĩ. Ndathegera Soti. Ũrenda kũnyonia Ndakona thegera Soti. 4. Ciuba njũru biũ njĩrĩ ndũngĩhota. Ukauga ndingĩhota. Umeona mimi siwezani, si ndio? Ndakwĩra atĩrĩ Friday ĩno woka nayo rĩ. Mũthee reke ngwĩre. Ngwĩre mũthee. Reke ũhoro wa mũthee. Mama Soti icio ndathondeka biũ. Tondũ tumia ingĩrarĩa akahũrwo cuku. Oe gĩtũnyita gwatia maikoro ũguo akahũrwo cuku. Rĩu mũtumia nĩ gũkĩmũraga na thitima. Atĩrĩrĩ. Ĩni. Nĩ thitima. Nĩ Soti cia thitima. Ĩni mũthee nĩ mũrehire bunjo. Paroma. Oka. Ikara ũguo. Kuja. Umeniambia nini kuhusu hawa? Kama ile tu awera leo umeniambia nini kuhusu hawa? Umeniambia unafanya nini? Nilikuwa nasikia akisema short. Unakenikia radi. No, ngoja, nyamazisha hiyo mdomo. Ni wewe unapokuaje mwenye Kweli. Nilikuwa nasema short uko ndani. Wakiwa huko ndani alianzia hapa akapiga simu, alafu wakaenda huko kwa kitchen. Rudi kazini. I'm coming to you. Ikara ũguo. Wambirie kunichikiriria. Me I don't cheat you. Digo chitaga. Akiebu ni stress. Nĩkĩ gĩgũtũma wĩte mũndũ wa thitima ahũre shoti na mwanjirie gĩtĩ-inĩ? Aca nĩ rĩrĩ. Reke ngwĩre choku. Ithe wakaroni ndindaha rũcinĩ ũgĩthiĩ wĩra ngakwĩra gũkũ kwĩna shoti. Hwainĩ woka ngakwĩra kwĩna shoti ũgakoma. Rĩu niĩ finally ndona njĩti ũyũ. No nĩ shoti cia thitima. Nĩ thitima ndathondeka mũthee. Nĩ thitima shoti. Mũtumia babu akagũthwo shoti. Nĩ thitima. Ndoka na mĩthondeka. Taikara thĩ. Wĩna mani cia thitima? Nĩ ndĩrona kinya ena Mũrenda gũtũma haica nĩkĩ? Tondũ ingĩhaica no ngerengero mũno. Aca mathũka. We nĩwe nĩ haicaga? Nĩ njũĩ. Nĩ tondũ nĩ haicaga? Teo niĩ ingĩhaica no ndĩmũgere ngero. Ũrĩa niĩ ngũgeraga ngero ndahaica. Ndahaica thakame na cukari nĩguo mũkũnjĩtĩkia. Nĩ thitima. Nĩ mũkwenda haica? Ndũkahaica. Wagumwo tondũ nĩ ndĩrona gaka. Na furahithi. Ndona ona dust coat ĩrĩa harĩa. Ndona dust coat na bagi yake ĩrĩa mĩini ĩno tareke nguoni. Si ndio bagi yake. Ndona indo ciothe cia gũthondeka thitima haha. Nĩcio ici. Ĩni. Kĩ thitima nĩ gũthondeka mũthee. Ma nĩ ngĩoraga mũtumia waku ngĩona atarĩire. Atĩrĩrĩ mũthuri. Atĩrĩrĩ ndireke ngwĩre. Ngoja. Ndetĩkia tondũ nĩ ndona furahithi. Na kanyamu gaka ni gaka ite tigakire ni gakonyitithania waya gaka to thitima tu tuothe ndakwa atire muthui toro kũrĩa kũnjũraga ũkũrĩa kũnjũragira tũhũ ni ndakwa thuri ni mwiremetwo biu shoti ri ni turathondeka nyingĩ ni turathondeka shoti icio reciria no turathondeka shoti cia thitima no ni gũkũitwo gũkorwo ndwa shoti ya thitima rĩu muthuri wa ndũkarahũre mũndũ ũngĩ mbara nene ũguo rĩngĩ ndagũthaitha ũyũ gwĩtwo nĩ wahũra mbara nene mũno athuri ni mwiremetwo biu na nĩ kĩo ratũma andũ ithuĩ a thitima tũmũthondekere shoti ciothe no nĩ wakwa wathondeka ĩno nĩ thitima kote ndarora nĩ eka ũndũ ũngĩ na ũnjĩre ma tondũ no ngũmenya imagine ndagũthikĩrĩria niĩ ndirakwĩra niĩ gũkũ kwĩna shoti ũkanuma ũkanjĩra nginya irio ciakwa nginya ndina yakwa ũkarega rĩu rĩ ndareheo ningĩ nĩwambi kũnege. No nĩ cia thitima. Nĩ cia thitima ndaneka ũndũ ngĩkĩrĩ shoti cia thitima. No tuka tuthondeka shoti ciothe no ndinaikora thondeka ciothe ndakora ngĩgĩra gũthondeka ya thitima hatirĩ shoti ndakora thondeka ũguo inyuĩ andũ a thitima mwĩtagĩrwo shoti kũndũ kũingĩ tũthondeka shoti ciothe ithuĩ tũtirĩ ndakũigua handũ hena cia thitima na icio ingĩ tũtirĩ ndakũigua handũ hena shoti rĩu rĩ niĩ ndĩrakĩkwĩra shoti rũcinĩ oka ngakwĩra kwĩna shoti ũgatiga nginya breakfast yakwa ũgathi hwainĩ ngakũharĩria nginya ndina haha ndũngĩthikĩrĩria ũgathi toro then wakora mũndũ ũngĩ agĩthondeka shoti ũkambi kũhũra
Nĩ thitima. Thitima ngũthondekaga mũthee. No menye nginya nĩ shoti cia thitima citura gũkũ cikũthaga. Yari kwĩrĩga kũgũtha yana gũkũ bedroom yana gũkũ sitting. Ona ndeciria atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ndarakara nĩ shoti cia thitima rĩ. Angĩkorwo nĩ icio ingĩ mũkũheanaga. Rĩrĩa ndingĩoraga mũndũ. Niĩ na ngũkĩiguĩte thaa ici ngũbangĩte kũkũraga. Njoke ndute ngoro ĩyo yaku ndĩmĩrĩ. Atinakorwo twakinya hau mũthee. Atinakorwo twakinya hau. I'm very sorry. Nĩ ateitekaga rĩu wega. Ũkwenda njĩkage atĩ tondũ nĩ wega. Ũgathikagĩrĩria. Ũtire wega. Nĩ wega mũthuri wa mũciĩ akerwo atĩrĩrĩ. Nĩ harahĩtio. Niĩ ũgathikĩrĩria. Ũkahe time. Niĩ ndĩrĩ o mũndũ ta atumia arĩa angĩ. Niĩ no nyende. Ona wanembia ta rĩu ũtindaga ũkĩnembia. Ta rĩu narĩ gĩbeti-inĩ ndĩna ngiri 20. Ngiri 20 icio ndingĩci-compare nawe. Ũkahe time. Ũkandwara handũ ngarĩa nyama. Ukadwara handu kauti ngokadwara mikawa ino minene at least ona tugaikara ku thiko ta 3 eni ugatigaga ndoka hoini angani onogire ni ndenda ukahe time Tia kurekereria mutumia waku we mafundi ma thitima. Tondu mafundi ma thitima ni mukuheana shoti. Eti shoti no nginya. Tia kumurekereria. Shoti muru. Niguo. Riu ri nindakũigua. We kwanza kijana kuona sana. Nakuona sana. Oje wetagwo atia? Itago mungai wa thitima. Mungai wa thitima. Ende kwanyiti kia ngotho. Gwitũ kia ngotho. Thendo wa kia ngotho. We najua kia ngotho sana. Haria kahuo ikurukire na hau. No thitima thondekaga. No thitima. No angĩkorwo shoti ĩngĩ rĩ. Ndingĩaga gũthondeka tondũ nĩngũturia kana no wahũra shoti ĩngĩ gũkũ we. Nakujua sana. Najua watu wakia ngotho sana. Especially majamaa. Nitajua. Rĩu rĩ tũgĩka ũguo thitima rĩ. Uyo thondekage. No kondo kwenda gĩkuũ. Tigana shoti ingĩ. Nĩguo. Wathondeka cia thitima athuri ingĩ moragĩtwo. Ti kĩndũ kĩngĩ. Ona mũrata wakwa ũrakuire. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũheana shoti icio ingĩ. Nĩ ũndũ wa tamaa. Ukiona bibia wenyewe jua ni kifo unacheza nayo. Watigia haigana atia? Wewe watigia haigana ũguo. Thengi mũno mũthee. Na ndũgoke shoti icio rĩ. Ciuma cigana? Cinya. Nĩ yako na yako. Ya riko, ya bedroom itu, ya bathroom, na ya bedroom ya ciana. Apart from niĩ gũkwendia mĩgũnda rĩ. Shoti niĩ nĩ thondekaga. I did electrical engineering. I will engineer you my wife. Let me tell you. I will engineer you. Ũkendigeria mo ya thitima. Mie ndio gotha no arutiga gaka tarehe no. Leta hii kitu. Gaka nĩ kanyamũ kanini mũno mũndũ wa thitima na yũkĩte nako. Gaka nĩ gatũ. I deal with big spanners. Wanyita big hot. Difana nene. Mutumia ti wako engineer na kanyamũ ta gaka. Rĩu kanyamũ ta gaka hii itafanya nini? Kau nĩ gathithima. Mutumia ndaga kuengineer wega. Ufasiriire wega. Si mwambie huyu jamaa. Tutigoka ukana gĩtubana kĩnene. No wanyita kinyamũ kinene ona nigetha thitima icio shoti igithondekwo ri igakorwo atiriri nginya nyamu yo ni irahota kunyita we no wanyita riria shoti irahurwo ri kana riria mundu arathondeka thitima ri when you are engineering he kamugambo gekaga ati niguo muthe goka kamugambo uraigua wewe si unajua hii mambo na riu tondu ni na tire kona ndaigua guo ri ndatigia hadi ngakora atigia hadi muno wakoro waingira muthe si mimi unanijua ugacoka ugathii ukoya mundu wa thitima gatutu gaka ni tondu uka sana no igua yes ni ndithaga na thibana iria ki na lazima ujue kuengineer vizuri no anyita chuka sana next time we ikiago kunura handu neno oi muthe ni Mungu tu anajua. My wife, I'm very sorry. I will be fixing the shots and all the shots. Sawa all the shots and I'm very sorry nigukuhitiria athuri tukwenda utumenyage tutige na gutinda tu busy nako. Sawa okay, we will fix the shots sawa mura tuhewira murito muno wa fix kia misi yanyu niguo mundu wa thitima ungirenja no geithie ndo akia ngoro na kaimba na kahuho na muguga othe mageithie thengiu riu ri ndukundeho mado ni ukurihwo ni riri ni nyukwa mutikundeho ma ndukuru ni ukarihwo 2030 haya tekeriri riu ni short tura fix cio cia thitima na icio ingi sawa thank you you said kio gwendete oi mundu wa thitima imo akundira inyamu ngai baba ningia rĩrĩrwo indo ngai ndiatigia hanini ndirwo baba andu a thitima tiega na shoti ngai
Nĩ coti. Ate coti. Coti ĩ. Ya nyokwa. Coti. Kamutumia ũyũ ũtarĩ haki. Rũcinĩ ũkandokeria horo wa coti. Haya tupika. Si nilikukataza kuvaa hivi. Hebu toka hapa kwanza. Excuse us. Wewe na wewe nĩkĩ ũrarora? Rĩu ndirorete wa nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. TV ĩno nĩkĩ marenda kuonania horo ta ũyũ. Coti ũrathegetha biũ. Twathegetha. Ũrathegetha. No njũragire. Ndakũra atĩrĩrĩ. Ndinoka. No. I don't know. Continue.